Divine Television Network USA is the best place to be. Wĩ mwega mwĩroreri wa Divine Television Network. Rĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Lilian Young, ngĩkũrehera tabarĩra ya riri wa mũtumia. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrathimĩtwo mũno mũno nĩ gũkorwo na mũgeni wa magegania, mũgeni ũgũgũthekia, mũgeni ũgũtũma ũtuĩke inspired. Nĩ mũthaki, nĩ mũini, nĩ mũciari, nĩ mũndũ ũgũtũ inspire mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo ndĩrakũria ũikare hau nĩgetha tũthome, tũmenye maingĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Karibu sana. Nĩ ndakũgeithia mũno. Yes. Wa Karĩndĩ, nĩ wa Karĩndĩ. Nĩ wa Karĩndĩ. Karibu sana. Thank you. Nyambe ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcera mĩtambo-inĩ itũ ya Divine Television Network. Ũyũ nĩ mũciĩ wa kĩrĩgĩrĩro. Tugaga it is a place of hope. Kũrĩa mũndũ wothe aheagwo kĩrĩgĩrĩro. Na tabarĩra ĩno tũmĩtaga riri wa mũtumia. Riri wa mũtumia nĩ kuga mũtumia he handũ akinyaga riri ũkora. Tondũ rĩrĩa wahutio the womanhood, riri nĩ ũraga. Na nĩkĩo tũkoragwo tũkĩetherera hihi gũkorwo na mũtumia wanagerera ruo-inĩ, mũtumia ũĩo nĩ celebrity, nĩ oĩkaine mũno, angĩhota gũkorwo akĩarĩria mũndũ wĩ harĩa ũragerera maruo. Na kwoguo ngũcokerie ngatho mũno mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũcera studio citũ cia Divine Television Network. Karibu sana. Ndũkĩreke tũkũmenye tondũ tũkũĩ aingĩ, tũkũĩ wa Karĩndĩ. Hihi rĩtwa rĩaku the real name nĩ wa Karĩndĩ kana no wa Karĩndĩ aciarĩirwo kũ? Andũ arĩa manjũĩ a mĩaka mĩingĩ River Road rĩ, manjĩtaga wa Gĩcimũ. Tondũ njĩtagwo Nyambura Gĩcimũ. Mũndũ wananjikĩria kĩndũ M-Pesa-inĩ rĩ. Okay, nĩ oĩ. Yes, njĩtagwo Margaret Nyambura Gĩcimũ. Ah. Yes. Okay, waciarĩirwo kũ? Eh, ndiciarĩirwo kũndũ kũnene, njiarĩirwo na haha ũguo. Nĩ kũrĩa kũigua Ngai aikagia tĩri akĩũmba Nyĩrĩ. Ndirĩ ndakũigua nĩ kũ kũu? Kũndũ gwĩ tũrĩma tũhana ũũ. O tũrũgamĩte. Ĩĩ. Atĩ ũngĩoha ng'ombe ũtige ĩkĩrĩa Ngui harĩa cia no. gwitũ cikũgaga ciĩkinyĩire. Harĩ ũndũ ngui ya gwitũ ĩngĩkũga. Ĩkũge kĩbuthi, ĩkũge kĩmandathi, ĩigue mathioya. Rũĩ. Ĩĩ. No nĩ kũndũ kwega mũno tondũ nĩ evergreen. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kangĩma. Na rĩu kĩrĩa kĩngenagia Kangĩma tondũ marĩtwa ma kũu mothe nĩ ma kei. Rĩu na gĩcakũri kĩa Jehova kĩiganania kĩeni we. Gĩcakũri kĩmwe kĩhuhia, kahuhia, karurĩ, Kĩgumo, kĩgumo, kĩbutha, kanorero, karũgia, Kahuhia. Kĩhoya, kahuhia. Na gũkũ gũkũ gwĩtagwo kahuhia. Gwĩtagwo Kahũtĩ. Kahũtĩ. Na nĩ ma nĩ kei theri. Nĩ kei theri. Mwĩroreri ũkorwo wĩharĩirie gũtheka tondũ nĩ comedian twĩ nake mĩtambo-inĩ na nĩ tũrathimĩkĩte mũno. Kũu nĩguo waciarĩirwo? Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo. Nĩ aciari metagwo Mr Joseph Gĩcimũ na mũtumia wĩtagwo Rosemary Wanjirũ na meho me muoyo. Mũndũ ũranyona no amageithie mũno amere ndĩmendete mũno. Mwageithio mũno. Yes. Nĩ njokagia ngatho nĩ kũndera na kũnginyia hau. Nĩ njokagia ngatho. Amen. Na ndĩmahoyagĩra mũno. Thengi mũno. Koguo ũciarĩirwo o Kangĩma, ũgathomera o kuo? Kangĩma, ngĩthomera Kangĩma Primary School, hingo yetagwo CCS Kangĩma Primary School. By the way, mwĩroreri, niĩ ndithomete gĩthomo kĩrĩa kĩa Nyayo, ndathomete kĩa before. Ũguo ha mĩaka mũtikorie mũno. Nĩ mĩaka mĩingĩ atumia twendaga gũtiga ĩmwe bedroom ũgakua ĩrĩa mĩhũthũ. Ĩĩ, ũgatiga ĩmwe bedroom ũgakua ĩrĩa mĩhũthũ. Ũngĩmenya ĩgũkua mĩaka ovyo ovyo. Nĩ ũgũthira. Nĩ ĩgũkũhengania bara andũ mariugaga nĩ hatiwĩria. Ĩĩ, na ti Na ti hatiwĩria nĩ mĩaka ũhengire, tiga ĩmwe bedroom, kua ĩrĩa mĩhũthũ. No ndathomire hingo ya tene na CCS Kangema Primary School. I was a very bright girl. Yeah, wow. Nĩ ndirikanaga composition yakwa ndĩ standard 6 to nĩguo twekaga kĩgeranio kĩa index number. Yathomirwo Kangema division ng'ima. Wow, I was composition. so bright. Yes, my composition. Yes. Yes. Okay. Nĩ ndarĩ kairĩtu koĩ na ndarĩ kanini o kamwĩrĩ kanini. Ona rĩrĩa ndathire form 1 Gĩthũngũri Girls. Arĩa my daddy andwarĩte ekĩrĩte jeans. Nĩ ni first born. Ũguo my daddy akĩrĩ o mũnini. Kwarigire gwa ndarĩ kanini mũno ndĩ thukuru ng'ima ĩkiugĩrĩria. Nĩwe tũgĩthoma na tũranjĩtagwo Kanyambura. Wow. Rĩu ũgĩthoma ũgĩthoma primary ũkĩrĩkia Ngĩthoma ũgĩthiĩ primary secondary. ngĩrĩkia, ngĩthiĩ secondary Gĩthũngũri Girls na ngĩhĩtũka na ngĩtwo Gĩthũ- A Gĩthũngũri. levels. Eh. Yes. Ehe. Ngĩtwo Njũmbĩ, ndetĩtwo Njũmbĩ Girls na Ngara Girls. Njũmbĩ yarĩ mixed na Ngara Girls. Ehe. Ngerega. Ndigũcambia aciari njuge nĩ mbeca ciagire. Oh, tondũ gũkũ wathoma secondary ya kũu Gĩthũngũri nĩkĩ? Gĩthũngũri Girls. Na wetwo wauma Gĩthũngũri Girls ningĩ wetwo? Ndetwo A levels. Niĩ ndathukura ndathomete gĩa tene. Nĩ kĩa tene kĩu. Kĩo ndaigua ũhoro wa tũmĩaka mũndũ agatigana na kũu ũgakua tũrĩa tũnini. Okay. Wow. Koguo rĩu ndwagĩthire na mbere. Ndwathire A level. Ndaribotire term ya mbere ngĩrega. Okay. Warega waikara o gũkũ Kangema kana nĩwacoka Nairobi? Ĩĩ no gũikarĩke. Gũtingĩikarĩka. Mũthia aretagĩrĩra ndigiri. Nĩ hingo ĩyo ndigiri yahanaga ta kwĩna kĩro kĩoneki atĩ nĩ ta ũrĩa mũrotaga atĩ gwitũ gũgoka Prado. Yes. Rĩu imagine njagĩte gũthoma first born yake. Okay. We, We nĩwe waregire aciari matiaregete Nĩ gũgũthomithia? ndaregire. Warega nĩkĩ? Nĩ njokaga kũ realize rĩu ndakũra rĩ, njokaga kũmenya kĩrĩa kĩangiaga. Nĩ njokaga kũmenya. Nĩ ndacokire kũmenya na ngĩrekebisha ũndũ ũcio harĩ ciana ciakwa. Okay. Rĩu nĩ wauma gũkũ nĩ wathiĩ Nairobi? Niĩ ndekorire kwa my cousin Pangani. Hau nĩ wona haha rũĩ rwa Bangainĩ ũguo Mũthaiga ũringĩte, my cousin aikaraga hau. Kũu nĩkuo ndamenyeire Margaret Waitherero. Oh, mũini. Na mũirĩtu wĩtagwo, mũtumia wĩtagwo Jane Nyambura Wang'iu. Wang'iu, ehe. Na Irene wa Mũciĩ Gacungwa. Gacungwa, wow, ehe. Twamenyanire wa itherũ aikaraga na hau, arĩ na aikaraga na mamu wao, ena nyũmba ahetwo nĩ mamu wao. Mamu wao e kũndũ arĩ na wĩra na kũu Air Force. Rĩu agĩikara na twana twa Waitherero. Rĩu nyũmba ĩno nĩ ya Waitherero na ndaratũria. Ũru ũrĩa ndanogire gwa cousin yakwa tondũ ndaikarire kĩndũ mwaka mũgima kwa my cousin, ndĩmũreragĩra ciana. Ndethire ngĩkora itherũ ndamenya nĩ mũini. Ũini ndwatambũrĩtwo ũguo we. Ona gwĩtwo mũirĩtu mũini rĩ, hai, ti ũthiĩ ũgĩkĩanagĩrĩra wĩ mũini. Aca. Nĩ ugae na mĩheehũ, ndutaga wĩra wa kũina. Tondũ ndwekĩrĩirwo. Twekĩrĩre the society itself. Ndĩetĩkĩrĩte. Especially mũirĩtu gũtuĩka atĩ nĩ aina bandi-inĩ. Okay, wonekaga wĩ mwaganu. Nĩ waganu atangathwo wĩ mwaganu straight ahead. Yes, yes. Yes. Nĩguo Waitherero twenjirie gũikara na Waitherero, ngĩthiĩ gwĩ Kamaru, na gũtiarĩ mũranio, bandi ya Kamaru ĩgĩkũra ũguo tũgathiĩ ngari nĩ nene. Rĩu nĩ waingĩra kĩrĩa ũini-inĩ? Nĩ nyendete ũini. O kuma tene nĩ wendete ũini? Niĩ ndĩ kĩrĩa, ndĩ class seven, nĩ ndirikanaga ACK ya Kanorero rĩ, kwĩna youth Sunday ĩthiaga once a year, nĩ ndathomaga ibuku rĩa ikũrũ gĩthomo-inĩ, ngacoka nĩ ndarĩ wa kwaya ĩtagwo Kayo, ndarĩ wa Kayo mũtongoria mũnene wa Kayo, ũguo njigana kamwĩrĩ, na nĩ ndathakaga, nda compose aga mũthako wa gũthakwo nĩ youth o niĩ. Ndakomposaga mũthako ona ũkaringana ũkaringithanio na Bible ta prodigal son. Okay, yes. Tũgathaka the prodigal son rĩu. Ĩĩ. Okay. No gũtirĩ mũndũ wamenyaga ndĩna kĩheo kĩngĩrĩo kana kĩnyuo kana kiume ũndũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩ o wana-inĩ, So no my ũrĩ o dad, mwana. my dad abuatagĩrĩra ngĩe degree. Yes. Ũguo niĩ ndiamenyaga kĩrĩa kĩrangia. Tondũ na ũguo na my dad arĩ so strict. Rĩu oka kuga atĩ ũthome. Okaga every Saturday. He was working. Okaga ko Nairobi. Ka Pangani aruta na insurance. Your dad? Na ni mwiz, eh, Na wathi Nairobi ndũnathi kwĩ your dad, wathi kwĩ Waitherero kana? Wow. Ndathi kwĩ my Warega cousin gũtho- wĩtagwo oh, Tani yeah. Nyambura. Ĩĩ, oh. Ndathi kũhana ta ndĩ maid yake Okay. no gacano. Ĩĩ, gagũka No mũciĩ Nairobi. ndingĩikara Ĩĩ. tondũ nĩ gwathũka nĩ ndarega gĩthomo. Gĩthomo, ĩĩ. Mbara ĩrĩa ĩ kũu ndĩngĩroreka nĩ ndĩraregire. Nĩ mbara yatũma njũre. Okay. Ũreciria mũthuri ũcio ndahutĩkaga ũkũrũ nĩ mũũru. Ĩĩ, no nginya na arĩ oho mũthuri ũcio. Eho. Wow. Rĩu nĩ mwanyitana na Waitherero na Gacungwa na Wang'iu. Gacungwa tũkorire rĩu twĩ nina Waitherero na Na Wang'iu. Okay. Ĩĩ, nake oimĩte Maua. Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo mwĩ hamwe mũnyitanĩte nĩ kũina mũraina. Kaĩ tũramenya ũrĩa tũreka. Waitherero nĩ ũinaga na Kamaru tũ recording Okay. na nĩ marathi Kamaru arĩ na band yarĩ na Mr Badge na andũ angĩ. Rĩu agĩthiĩ kũina na gwathio nĩ bandi hingo ĩyo ũini warĩ mwega mũno. Gwathio kũinwo rĩ, Kamaru mena Kakai Kilonzo mena ũ, gwathio mũkururanio. Ti kuga atĩ nĩ star ũmwe woka kũina ũkweganithie wika one mbeca. Ndaci yabangagwo ndaci nene. Kamaru Kakai arĩ igũrũ ikamba-inĩ. Ũkaigua Mũmbaruya nĩ makuana akorwo nĩ Naikuru gwathio Naikuru. Ndaci yainwo nĩ andũ othe. Okay. Rĩu nĩ tũgũthiĩ tũrĩ aingĩ. Na kwarĩ wendo mũingĩ mũno ũndũ ũkwaga kũinũka na mbeca. Yes. Na nĩ kwarĩ no ndebundithirie kũina rĩu. No Kamaru anyona gwake nĩ anjũririe atĩrĩ hingo ĩmwe, kairĩtu, tondũ nĩ kuona nguonaga rĩ, Wĩ waũ? Wĩ waku? Ngĩmwĩra. Ũrenda kũnjĩra wĩ wa Gĩcimũ we? Gĩcimũ wa insurance? Agĩ Kamaru arĩ mũtugo wa gwĩka kĩongo ũguo. Atũrĩte athũĩte mũtwe, agĩthũa mũtwe. Within 3 days ndiarĩ gwake rĩngĩ. Andwarire rĩu ngĩandĩkwo nduka yarĩ ya yetagwo Studio Productions ya kwendia cassette. Cassette nĩguo ciakoretwo cioima. Rĩu kwarĩ na record Kwarĩ- nicio ciarĩ nyingĩ. Kwarĩ na Cassette thani iria nĩguo- ciarĩ cia nĩgetha black. ndicũ maine ma cũcũ agaku cũcũ agakuire ndĩ secondary. Mũcaimo na Kimani Thomas metagwo Bill Stars maine my dear kwa heri yarĩ hit. Ĩĩ. Rĩu ũcio nĩwe produce nduka ĩyo nĩyo yarĩ ena production ĩyo. Ngĩandĩkwo hau ya mũndũ wetagwo Wawerũ ũrĩa wa Mũtema Ũkĩ brother wa mama maingĩ. Ngĩandĩkwo hau rĩu Kamaru anjeheria gwake tondũ baba angĩtica amenye atĩ ndĩ Gwa gwa Kamaru. ndĩraina na Kamaru. Angĩũka kũu rũcinĩ My thinacara. mom nĩ cousin ya Kamaru. Ehe. Na Kamaru mathomaga na baba. Na igũrũ nĩ wakĩmenya mũrĩmo ũrĩa nĩ kũramenyeka mũndũ ũruta wĩra na insurance ona mũrĩ mĩrĩmo ĩtatũ nĩ mũramenya mũndũ Nairobi ekaga atĩa. Nĩ mwoyaine. Na Nairobi andũ aya mekuo nĩ mũramenya na ng'ania nĩ wa gwitũ, ng'ania nĩ wa gwitũ. Kamau ndangĩetĩkĩrie mwana wa baba rĩu aikare gwake. Nĩkĩo anjeheririe. We ndwamenyaga Kamaru nũ? Ndiamenyaga ũrĩa twĩtainwo na ndiarĩ na rũũ. Ĩhĩ. Oh, wow. Okay. Rĩu nĩ wathamire rĩu nĩ wathiĩ kũruta wĩra kũndũ Ngĩandĩkwo kũngĩ. hau ngĩikara 2 years. Nĩguo ndoimire hau ngĩthiĩ kũgĩa mwana wakwa wa mbere na ngĩgĩa mũthuri hau. Okay, o hau rĩu gĩkĩnĩ-inĩ kĩu nĩ wahika. Ĩĩ, ĩĩ, ngĩgĩa ndambire rĩu kwamba ta ndagĩa lapse ya mĩaka ĩigana ũna. Ngĩgĩa twana twĩrĩ, ndacokire industry ndĩ na ciana ciakwa igĩrĩ ciĩ kĩndũ twĩ tũnene nene. Ĩĩ. No mũthuri ũcio akĩ pass. Nĩguo ndacokire industry-inĩ. Okay. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩ o gũkũ industry-inĩ nĩ ũmenyete, nĩ ũcanũkĩte, nĩ mũndũ nĩ Ĩĩ, akinyaga ndĩ ũgĩcanũka. mũcanũku no rĩu haha ningĩ no igue ndĩ o mũnini hena wendo na ndagĩa wendo na ndagĩa family na nyendete mũthuri na hena ũini no ndĩragucio mwena ũyũ. O tũikarĩte ũguo rĩ, mũthuri wakwa nĩacokire agĩtwo na ngĩtigwo na ciana icio igĩrĩ. Ngĩcoka Pole, industry-inĩ pole. full swing. Rĩu ndacokire wega rĩu 1991. 91 rĩu wacoka wĩ mũini kana wĩ mũthaki? Ndĩ mũini. Ũrĩ o mũini? Mĩthako ndũti mũndũ ũrĩa atambũra mĩthako. Mĩthako yanjia gũtambũrwo wega rĩrĩ 93 rĩ, mũndũ wetagwo Gĩtuanja rĩ, nĩ athakaga kĩrabu kĩarĩ kĩrĩa Dandora Phase 41 gĩtagwo Texas kwa Magenda. Na nĩ twathiĩte kũina twĩna harĩa kũrĩa ndamenyeire Mike Mũrĩmi Ndagurĩti Kona Njaga mena wa Njũgũ magĩthaka mũthako wetagwo Ciaigana nĩ Ciaigana. Njaga. Rĩu ngarigwo ngwĩka atĩa ndĩ mũini na ndĩra inspire nĩ Njaga mũno, no Ngai akĩrĩ na njĩra ciake. Ndacokire, Ngai nĩacokire agĩka wega tũkĩ meet, tũgĩcoka rĩu o kĩũndũ-inĩ tũgĩcemania. Mĩthako yokire atĩrĩrĩ, wa mũciĩ Benson rĩ, twarĩ ndũgũ mũno. Wa mũciĩ nĩ twarĩ ndũgũ nene mũno. Agĩtunga rwĩmbo rwetagwo, ona ndarũhete rĩtwa. Akĩina rĩu nĩ mathakĩte gacungwa? Ca ndĩrakwenda kũrĩa rĩtwa rĩkuma. Ndaũrirwo mũno nĩ anake a Karatina. Akĩina geka rwĩmbo ga kũiyũrĩrĩria kaseti nĩgetha nyĩmbo ikinye nyĩmbo 12. Na atungĩra handũ twaikarĩte, ndikũgweta mũno handũ twarĩ, nĩ studio ĩrathio. No handũ haha he mũthuri wokĩte Kagondo kĩrabu. Twaigua twakorwo irabu-inĩ gũtionanagio ũgũikara atĩa ũkĩnyua kĩ kana ũikare. Gũtirĩ mawatho, nĩ ũingĩre ũikare wote riũa, ũingĩre weterere mwetanĩrĩre to nginya ũnyue, nĩ kũikara thĩ. Nĩ gwakorwo na maũndũ maingĩ mũno mekagĩrwo irabu-inĩ. Rĩu hau Cekarume harĩ na kĩrabu gĩetagwo Kagondo na Coro. Kĩrabu gĩa Kagondo he mũthuri wokĩte waria Kĩmathĩra, gĩkaratina. Karatina. Ĩĩ, Atĩrĩrĩ, tũkĩambia kũ imitate ũrĩa aragia. Rĩu wa mũciĩ rĩrĩa rwĩmbo rwatuĩkire nĩ rweka atĩrĩ, nĩ rwendeka rwa mũico rĩ, atungira na agĩthiĩ studio ndaramenya kũrĩa kũruta mũndũ wa kwaria, tũkĩra na Njegeman no athake. Okay, Njegeman rĩu nĩ gĩthingithia. Tũmĩtaga Njegeman. Ĩĩ, hingo ĩyo nĩmakorwo na Sami Mũraya rĩngĩ, nĩ ahũragĩra Sami Mũraya drums. No nĩ mawĩra, mawĩra ti moneki ũguo. Tondũ onakorwo nĩ live band ũguo wonaga andũ magĩthiĩ andũ magĩthiĩ irabu-inĩ kũina ũkaigua mũndũ ena wĩra permanent, gũtiarĩ ũguo mũno. Tondũ mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie andũ gũthiĩ kũina irabu-inĩ permanent nĩ Sammy Mũraya. Oire wĩra haha Jestan phase, Dandora phase two. Ĩĩ. Okay. Wow. Acio angĩ magĩthiĩ Thika, rĩu ithuĩ tũkĩanjia kuona mawĩra ma irabu-inĩ kũina. Wamũciĩ akĩrekondi rwĩmbo na akĩrĩkia na akĩinũka gĩcagi. Ĩĩ. Acoka gĩcagi. Ĩĩ a produce-two nĩ Nduruma. Agĩcoka agĩthiĩ gĩcagi na agĩikara. PM squared etagwo Mũthoni wa Mbũgua arĩ KBC. Nĩwe wokire na ka idea atĩ agĩthiĩ Karatina kũria mũthuri akũrie hĩ ciake cia mũthuri na ndamenya nĩ ithe wao rĩ, nĩ wahũrĩirwo wa mũciĩ wa Beni. Wa mũciĩ rwĩmbo rũu kau karĩ ka mũico. Agĩcoka Nairobi kĩgia akĩmwĩra ũka tũthondeke kĩndũ kĩnini haha. Twathondekagĩra gwakwa thĩ. Nĩ ndandĩkire. Gĩgatiga nĩ ndandĩkaga. Rĩu twandĩka twandĩka ũguo ĩgĩthiĩ studio ĩkĩvuma. Ya mbere ndarĩ njanji. Nĩ acting vocal cassette-inĩ. Ya mbere ngĩtuĩka ngĩthaka ndĩ njanji ũrĩa watuithanagia ndiriko na gĩthingithia. Gĩthingithia nyitĩtie hĩ ciake. Na rĩu haha hena ena kairĩtu gake gacungwa na hena atumia ake na ciana ciao. Rĩu nĩ ndarĩ njanji. Ĩgĩtio tu tu nĩho hokire rĩu rwĩmbo kĩgia nĩ auga tũ produce part two tũthake part two. Rĩu tũkĩandĩka ngĩrigwo na niĩ ngũkĩriga haha nĩ tweta Wagio nĩ twamũhe rĩtwa, Mũgeci wa Ngai nĩ twamũhe rĩtwa Wagio, Waithaka nĩ twamũhe rĩtwa Ndindĩko, Gĩthingithia Njegema nĩ twamũhete Gĩthingithia, wa Mũmbe nĩ twamũhe Mũhoro, wa Mũciĩ nĩ Gacungwa, skundi nĩ njiganu. Rĩu we rĩ, tondũ nĩwe mwandĩki rĩ, tũrĩthiĩ studio tũgũtige? Tũgĩkirĩtie ka part ka mũtumia wa mũcene wa itũra. Hau nĩho ndamenyire no njarie kĩmacĩra. Okay, koguo ndũrĩ mũmathĩra no nĩ ũndũ wa mũthako nĩ waria kĩmathĩra. Kĩmacĩra nĩ ngwaria. Waragia atĩa weka ta tũhe gapati kamwe mũthako-inĩ ũcio. Atĩrĩrĩ mũgeci, mũkona icanũa rĩ, cuma cia gĩkũyũ ciĩtie gũtirĩ ngũ. Andũ angĩ rĩu ũrĩa ndendaga gĩthindĩ, gĩcindĩ reke ngwĩre, kuma mũgeci amenya atĩ gĩcingicĩa nĩ anengerie gacungwa mũgũnda na agĩkagarũrĩra title, hau noho mũgeci arwarire stroke, sorry, hau noho mũgeci atuĩrire katiberia, katiberia ĩgĩtuĩka stroke, woi mũgeci wĩkuĩre. Waria kĩmathĩra na ndũrĩ mũmathĩra. Aca. Okay, rĩu rĩ, tondũ wĩ gatumia, character yaku nĩ gatumia kena mũcene itũra. Njĩke njĩke ya ndubia yatigara gĩcambie mbĩrĩka o rĩmwe. Ĩĩ, tondũ ndubia na mũcene ciĩ ndũgũ mũno. Rĩu kapati kau, tũtiũĩ nĩ kĩndũ gĩgũthiĩ. Wow. Ĩkĩvuma. Yes. It was wonderful. Ĩĩ. It was. Yeah, It was. Ithuothe gũtirĩ mũndũ woĩ no act. Ĩĩ. But Wow. within the group mũndũ ũrĩa acokire kũ pursue visual acting no niĩ. Acio mathire mbere na mbere na ũini. Gũkĩ happen atĩrĩrĩ, haha ndĩna twana twa mahatha, that's 1997. 96 ndagĩire twana twa mahatha. Thĩna ũnginyĩte haha. Tondũ hau nĩho ingĩenda kwĩra mũtumia wĩyũmagĩrĩrie. Waigua mũndũ akinyĩtwo nĩ thĩna haha ũguo na nĩ ũrahuhia. Ĩĩ, nĩ wanginyĩte haha. Tondũ ndithi wĩra na ciana. Hingo ĩyo rĩ, twathiaga kũina mũndũ ena kana, ũkanyitĩrĩrwo nĩ mũndũ wa ngita. Ũrĩa ũtaraina, ũgathiĩ ũkaina ithaa igima ũgacoka. Ciana citũ cianaga irabu-inĩ mũno. Ona icio ciakwa. No nĩ waigua ndĩna ciana inya rĩu. Na ithe wa twana tũtũ tũnini rĩ, ti mũndũ responsible nĩ mũndũ tũragiana mũno mũno mũno. So nipende nisipende wĩra no ngũruta wa No nginya kũina. ũrute, ĩĩ, nĩgetha ciana cione gĩa kũrĩa. Na no nginya ciana ciakwa ithome. Yes, ĩĩ. Na kũrĩa mũciĩ gwitũ ndingĩcoka. Gwitũ gũcoka atĩ ndware mwana. Ndũngĩcoka nĩ ũndũ wa ũrĩa watigire wagĩka. Hena tũndũ tũngĩ twathiangire na mbere tũtangĩtũma njoke gũthiĩ gũtwara mwana atĩ ũrĩa mũirĩtu inũkaga akorwo na ciana ndũrera mwaka ũmwe. So rĩu haha ndĩna ciana cia mahatha na ndiramĩki gũthiĩ kũrara kĩrabu wega tondũ ndĩraga maid. Tũkũhingo ya twĩ hingo ndatũkuaga twĩ tũnini biũ rĩ, nĩ ndatũkuaga ngakua kamwe kau kangĩ mũgongo. Nĩ ndoĩkaine. Ĩĩ kinya Kenya bus cia Dandora nĩ cianjũĩ. Ndaingĩraga na kamwe mũgongo karĩa kangĩ mbere. Mbathi ĩkarũgama wega ngaingĩra, ngabanga gaka haha, ngakahiũria gaka kangĩ ngahiũria, ngoya gaka. Mwanjiguĩra tha mũndeithie ũyũ ũngĩ. Mwaigua tha we no mwaigua mwaigua mũtikwenda iria ikaraitu. Yeah. Twakinya we ndereba rũgama ngoja. Ngarũgama ngakua mwana wakwa ngeterwo wega. Ngakua ciana ciakwa cierĩ ngoima ngathiĩ Ribarori. Ũndũ warĩ mwega Ribarori hingo ĩyo rĩ. Ngai ma nĩatũiguagĩre tha. Ingĩokire na ciana cierĩ, nĩwamenya rĩu twĩ kĩrabu gĩtagwo Timborwa. Ĩĩ. Ingĩokire Rĩu ndamũkora rĩu andũ marũkagĩra njohi kĩroko gũtiarĩ mawatho. Yes. Kwĩna andũ angĩ a mawĩra bani bani mũndũ nĩ mawĩra marutwo ũguo kwarĩ mbeca. Ngũgeithie ũguo ũnyitĩre kamwe. Nawe ũnyitĩre gaka kangĩ. Bas. Tondũ nĩ Mathaa tũmahe- mau merĩ tũtikũrĩra twana. rĩrĩrwoi. Nĩ we ndũrĩ na ũhoro. Ĩni. Wĩ bata ũthiĩ we Nyambe ũthũkũme. hang'e hang'e hang'e. Rĩu ndoka mũkĩnegenaga ngamwĩra thiĩ kũrĩa mũrathiĩ. Ĩĩ. To matuĩka mandagĩtarĩ no nĩ magathondekaga. Ĩĩ. No inyuĩ nĩ Mũtikandeherere. inyuĩ inyuothe. Matuĩka ndagĩtarĩ mamũthondeka inyuothe mũtikandeherere. Ĩĩ. Kĩero gĩikare thĩ ũrĩa rĩu ngakora ciana rĩngĩ nĩ igũrĩirwo iria. Mũkawa kwĩna irio kũu metĩirio marigũ ma mũkawa maheo. Mũrĩrĩirwo. Ĩĩ. Na twana no twakĩiganire. Rĩu nĩ airĩtu Rĩu nĩ agima, of airĩtu course. agima. Rĩu rĩ nĩ waingĩra Rĩu rĩ, gĩtũmi gĩa gũthiĩ mĩthako-inĩ rĩ, nĩ gĩkaru wanjĩrire matũtirĩ mũndũ wa gũthaka mathaka Vibe Star. Nĩ tũgũthiĩ nĩ tũtithiĩ niĩ ndirĩ ndoiga ũndũ ona ũmwe ndingĩhota. In my life impossible is never in my, my, in my The directory. vocabulary, yeah. In the, Directory yakwa ndĩrĩ kiugo impossible. Ati siwezi. Ehe. Yeah. Ona ũngĩhũrĩra thimũ rĩu we nĩ ĩ nĩ ngũka wĩkũ ĩthĩ thaa cigana ĩ tũgeragie ndĩ hau Ĩĩ. na ndirĩ ndakwĩra ndingĩhota. Aca. Aca. Rĩu mĩthako nĩ waingĩra mĩthako-inĩ. Rĩu gũthaka ngĩanjia gũthaka live. Rĩu mũrathiĩ gũthaka live nĩ kuga mwathiĩ kĩrabu-inĩ gũthaka mũgathaka. Hĩndĩ ĩno irabu-inĩ. mũrathiĩ kĩrabu-inĩ nĩ mũraheo kĩndũ? Mũranyua kana no kwĩrorera wĩ kairĩtu kega kahonoku? Ah, mĩaka ĩyo yothe ũreciria hingo ĩyo twainaga ndainaga kanitha-inĩ. Oh, ndũraina ndũraina kanitha-inĩ. Ona ngĩthiĩ kũgĩa mahatha ndakĩrĩ mũrĩu. Hĩ, Kristo agĩkaga ũndũ mũnene. Hĩ, ndakinyire timbũrũ ange we ngũrĩra ũngĩ ndĩrathiĩ pumwani we. Haiya. Ngũrĩrai njohi ndĩrathiĩ pumwani. Ũkagũrwo magatĩtana biũ. Rũciũ ndikamũgia na njohi rĩngĩ gũrai. Ĩĩ. Wathire wĩ mũrĩu. Ĩni. Ĩĩ, okay, koguo rĩu we nĩ waingĩrire biũ rĩu No ũkĩingĩra ndagĩa raha-inĩ. ciana. Tũtianyua hingo ĩyo rĩu tiarĩ manyamũ addict twanyua tarĩ leisure anyway. Ĩĩ. No ndagĩa ciana. Rĩrĩa mũthenya ũcio ndoima hau ndiamĩhutirie rĩngĩ. Aca. For 1 year 5 months. Ĩĩ, wambe ũrere Ndiamĩhutirie. ciana. Rĩu ndakua ciana ndathiĩ na gũkũ Thĩka nacio gũkũ ndathiaga kĩrabu gĩtagwo Freedom Makongo. Kĩrabu nĩ gĩkĩ mwe haha he barabara iria nĩ lodging ciao. Ĩĩ. Hetwo karumu hau hakuhĩ na receptionist. Nĩgetha receptionist akandorera ciana. Nakuo kũrĩa kwĩ mbucĩrĩ kwĩna iria kwĩna nyama kwĩna marigũ. Ũguo ciana ciakwa nĩ ci sawa kũrĩa riko ndiragirio. Aca. Rĩu ngũka nyine ũka kairĩtu ndũkĩina wega mũno ikara thĩ ũkũnyua kĩ ndiranyua njohi. Tondũ ũrĩ o kairĩtu. Nĩ ndari imagine manjĩta kũburata rĩo ndĩretwo ndĩrakĩigua ndĩ kĩmama anyway. Anjĩta kairĩtu ndĩraigua kinya ndĩ kĩmama ici ciana cingomeire ndĩraigua ũtumia wothe wĩ haha. Wĩ ciande-inĩ. Ĩĩ. Kairĩtu rĩu ndũkĩnyue ĩ ndiranyua njohi nĩkĩ ndũnyuaga ndĩna ciana ndĩrongithia ti ciana. Mũndũ aigua nĩ ciana let me tell you society itũ ĩtwendete. Ndathũkũmaga kĩrabu mbeca nyingĩ makĩria ya mũcara. Ĩĩ. Ũkawĩita atĩ ũyũ aranjĩra na ciana ĩĩ na tũmatha tũkomete kũrĩa. Rĩu ngaheo mbeca nĩ andũ ndaheagwo mbia nĩ andũ. Wow, society hĩndĩ ĩyo andũ marĩ ega. Ona society itũ ti gũthũka yathũkire nĩ waganu nĩ waganu waingĩhire. waingĩhire. Ĩĩ. Wow. Rĩu we ũgĩkinya mĩthako. Ngĩgĩthiĩ ũguo rĩ rĩndiũ ĩkĩanjia kũhingũrwo gũka Kameme gĩthingithia kĩgwa kuo. Okay. Ndathire gwĩkwo voice test. I don't know whatever happened. No ndioirwo. Njikarĩte ũguo rĩ o ndĩ hau Timborwa rĩ maina wa studio ya Kanyotu agĩũka we nĩwetwo nĩ mũthee. Kanyotu rĩu. Ĩĩ. Akĩnjĩta ngĩthiĩ akĩnjĩra rũciũ hena andũ magoka ĩ marenda supporting cast. Ngiuga nĩ ngoka. No igua moto yakwa nĩ kĩ? I'm available. Yes. Na ndirĩ hingo Ndũrĩ ndirĩ ũndũ ũndũ itoĩ. ũngĩremwo. Ĩĩ, every time yes I Yes, can. I Yes, can. Yes. Mũthenya ngoka thaa ikũmi ĩ ngĩthiĩ. Na ndarĩ o mũharu ngĩmwĩra ekĩre tigiti. Ke. Kanyotu nĩ is a very good man. Yes. Mũthee Kanyotu. God bless him. Tondũ nĩ arutĩte kũraihu mũno Kanyotu. Amen. Kanyotu twathi muthenya ũngĩ guo ndakorire mũndũ wetagwo SK na nĩwe twĩtaga karagita. Ngĩkora mũirĩtu wĩtagwo Eve Waithĩra, nĩwe Waithĩra mũithĩrania. Ngĩkora mũthuri wĩtagwo Mũrata, nĩwe twetire Kĩromo. Kĩbindi kĩa mũruna waku atindia atĩa na arairie atĩa, coro. Ngĩrwo rĩu ngĩmera rĩu under one condition, mwenda tũthake na inyuĩ, rĩtwa rĩa Wakoimbĩki ndikarĩigue handũ. Nĩkĩ? Mũtikende kũmenya ndirarĩenda, ndĩrenda rĩtwa rĩerũ. Tũgĩikara thĩ gwetha rĩtwa. Ngĩririkana my friend ũngĩ wa mũkũrwe-inĩ, mũirĩtu tumĩte kũraihu nake mũno hingo ũirĩtu-inĩ wakwa, wĩtagwo Shirũ, no rĩu akĩrĩ mũtumia. Mamu wao twĩ ndũgũ mũno etagwo Wakarĩndĩ. Ngiuga Wakarĩndĩ, ah nĩ rĩega. Tũthiĩ studio. Koguo rĩtwa Wakarĩndĩ nĩ rĩtwa rĩa mũndũ rĩu we, ti rĩtwa atĩ rĩa kĩmũthako ũguo. Rĩu rĩu hũthagĩra mĩthako-inĩ. Rĩu nĩrĩo ndetuirwo Wakarĩndĩ na tũkĩanjia gũthaka kĩbindi gĩa cũrũ kĩvume. Haiya. Nĩ ndakĩririkana kĩarĩ kĩavumĩte mũno. Ĩĩ. No rĩu nĩ ndĩraina, ndĩ mũini, no ndĩrathaka rĩu ndirĩ handũ ndĩ permanent wega mĩthako-inĩ. Nao karagita rĩ, nĩ maruta wĩra wa MC. Tũgĩthondeka ngurubu atĩ harĩa marathaka mena performance ya MC ũhiki-inĩ kana igongona, matiandigaga tũgathiĩ tũgekaga skit. Ĩĩ rĩu ngĩakorwo kwĩ kũndũ kũrara ngĩina na kĩro rũciũ mũthenya gwĩ kũndũ tũgathiĩ ũhiki and I'll make it. Nake Ngai hau nĩ andorona I really need that money. Hingo ĩyo nĩguo ndĩna mwana ũrathiĩ secondary na ũngĩ aya anene marorete secondary ũguo tũmatha twĩ primary ũguo nditirĩ oho. Rĩu mwaima mũruna waku atinda atĩa? Nĩ mwacoka mwaruta mũthako ũngĩ? Mũruna yarĩ sales ya radio na Kenya mbe ngũhe comedy ya mũruna. Kĩbindi kĩu nĩ kĩavumĩte mũno. Mũno. Nĩũĩ rĩtwa, marĩtwa maya tũkoragwo namo rĩ, ta maka society itũ ndiũĩ tũgeka tũ understand. Tũkĩrĩa mũndũ atĩ thiĩ Mũrang'a he wĩra ngũthiĩ kuoya wa kĩrabu. Gũtiakĩrĩ na thimũ, nĩguo andũ manjia kũgĩa thimũ kamwe kamwe. Tũgĩthiĩ, ndetwo thiĩ Tuesday. Gũthiĩ Tuesday rĩ, ngĩkora atĩ arwarire Friday na agĩtwarwo Nyĩrĩ thibitarĩ. Rĩu ũcio ũgũthiaga kuona? Ĩĩ. Ngĩrwo tũtingĩkĩaria na mũhuko wakwa ndĩna ciringi 90. Ngĩrigwo rĩu mwathani, rĩu aya ndirĩ mũndũ ingĩra na kuma Nairobi Mũrang'a gũka na Nairobi nĩ 110 na ndirĩte. Hũtĩte. Nĩwona kariũa ka Mũrang'a gakanaga wega. Ngĩthiĩ ngĩikara haha nĩwona roundabout ĩno ya Mahĩci. Ngĩikara hau ndĩcirie rĩu nĩ atĩa wega, rĩhiũhĩte he kĩmũtĩ gĩ kĩruru kĩega. Ndonire Nissan yandĩkĩtwo Wakarĩndĩ. Ndarĩrire. Yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa na nĩ niĩ ũyũ ndĩ haha ndirĩte, ndirĩ tigiti, ndĩna ciana cinjetereire Nairobi. He kaũndũ rĩu anga ndarĩ na mwana wakwa arĩ mũingate secondary. Ma ndarĩrire. Na Ngai nĩ aiguire marĩro tondũ ndambatire ngĩkira ngĩrika mũndũ ndateithĩtie hingo ĩngĩ ndainaga mũkawa wetagwo Grand Savannah. Akanjĩra niĩ ndiũĩ. Atigĩrwo mbiru nĩ arata ake na ndarĩ mbeca ngamwĩra maka cuba igĩrĩ nĩ ngũkũrĩhĩra. Ngĩnjĩra ndũkamake ndĩ ndiũĩ ndĩ mũgeni gũkũ nĩ ũrũka ũngore harĩa obici. Ndarĩra ndaigania rĩ, ngĩthiĩ ngĩmũkora ngĩambata ngĩririkana ngĩambata. Tũkĩ akĩngenerera mũno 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 akĩhe 1000. Ngiri yarĩ mbeca Nyingĩ nyingĩ. mũno, I know. Na ita ici ndarĩ nacio gũika ikũrũka haha posta-inĩ rĩ, he mũtumia tũrĩte hau endetie Charity. Ngĩthithaga Charity ngĩrĩa 5000. Haiya. Ah, ndacokire Nairobi ndĩ mũtongu mũno. Rĩu 5000 warĩ ũkũrĩhwo hau hau? Ĩĩ cioimire hau hau. Ĩĩ. Ũngĩonire ngĩcoka Nairobi no ũgĩte ngũthũkũ. Ngĩinũka ũgĩtwara twakwa. Ĩĩ. All the same. Rĩu mũthako ũyũ wa mũruna waku rĩ, cast wathakaga character ĩrĩkũ? Ndarĩ gatumia ga itũra getagwo Wakarĩndĩ kendagia karũbũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ũmenye nyamũ ĩyo nĩ audio no ndĩramĩendia Waithĩra akĩnyua twĩna Waithĩra mũithĩrania na niĩ rĩu nĩorire kwa mũthuri wake okĩte gwakwa ndĩramĩendia ndĩ nyika ũigua ĩ nĩma kwĩna andũ ndĩrenderia. Okay. Ĩĩ. Eh, lete pesa. Atĩ ngwĩkĩrĩre pesa kabla. Na rĩu nĩ mara nĩ ekwaria ũcio ũretia pesa. He mũndũ kũnuguna na hau. Okay. Ĩĩ oh. Hĩ okay. Oh, then after mũruna. Mũruna rĩu ĩgĩũka gũthirĩkĩra rĩ, Ngai agĩteithia tũkĩonana na Kĩhenjo. Rĩu hau Kĩhenjo tũkĩanjia gũthaka nake Citrus Ngara, twarĩhagwo 400. Mapa mũthako. Per night tũgathaka Thursday, Tuesday na Sunday. Ĩĩ, thikũ 3 he wiki. Ĩĩ, Ĩyo icio nĩ ingĩ ngiri na mbeca magana nyingĩ. merĩ. Rĩu haha rĩ, nĩ ndoimire Dandora ngĩũka Mathare. Maica nĩ mandindĩka piũ ndoka Mathare, tondũ mathabu marĩa ndekire rĩ, hena area ya Dandora kũingĩria mwana class 1 wetagio kĩndũ 8,000 na ndirĩ. No within Mathare nĩ ndarĩ na background yakwa, tondũ he baba witũ kũhingũra nyũmba Mlango Kubwa Kĩanda, na baba mũkũrũ bado nĩ cousin ciakwa marerirwo kũu, ndĩna roots kũu. Ndamenyaga rĩu kũu cukuru nĩ nyingĩ na ndĩrenda ciana ciakwa igathoma na ndirĩ na ũhoti wa kũmatwara gwa kanjũ. Ndekorire Mathare. Rĩu kwarĩ 98 nĩguo ndathire Mathare. Ĩĩ, na ciana ciakwa. Rĩu gũikara Mathare? Gũikara. Mwena ũrĩkũ? Kwa Ndururu kana kũ? Ndambĩrĩirie haha North East. Nona haha harugagwo thamaki hakina etagwo atĩa, Okinyo, Okina Okinyo hau. Ngĩcoka ngĩthiĩ Mlango Kubwa, kĩoro choo number 10, nona rũgiri rwa mũithĩramu hau ũguo, handũ twetaga choo number 110 hau ũguo. Ngai akĩ hau rĩ, sister ciakwa magĩũka twĩ magĩũka ngĩmonera tũnyũmba hau tũikĩkerĩte, magĩcoka magĩkua, ngĩmathikana within one month. Makua nĩ kũrwara kana? Nĩ kũrwara, gũtirĩ o kĩũndũ tu. Marĩ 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 erĩ. Magĩkua hamwe hamwe? Ngĩthika ũmwe mweri 9, ũrĩa ũngĩ mweri 24. O mweri ũmwe? February. Yes. Nĩ kũrwara kana? Ĩĩ, ũmwe Marwara akuĩrĩire kũ? Mathari, ũrĩa ũngĩ akuĩrĩire, ũmwe nĩ meningitis, Wanjikũ nĩ meningitis, ũngĩ nake nĩ na problem ya akĩgĩa TB, agĩcoka agĩkorwo ngoro yake nĩ atũraga ahũmaga kuma tene. Okay. Oh, pole pole. Rĩu ũramathika kũhĩtũkĩra arata? Hau ngĩgĩa family nĩ kwĩ mũhĩrĩga, but me as the first born nĩ ndagĩire ruo rũnene mũno mũno mũno, tondũ rĩrĩa kwanja ũyũ wa kerĩ akuire, ndoririe Ngai, Ngai, wona wega njĩtwo tata nĩ ciana ithano itarĩ aciari nĩkĩ? Nĩkĩ ndorire mĩmero hau hakuhĩ mwaka mũgima? Kĩro Kũrĩra. Kĩa ndarĩrire kĩa Jennifer witũ akua. Ngĩcoka all the same ciana icio nĩ twakinyithagia family, rĩu nĩ andũ agima acio matigirwo nĩ my Okay, acio sisters. matigirwo rĩu nĩ anene. Twanyitanire, but I had the trauma of my life. Ndirĩ ndona ũndũ ta ũcio rĩngĩ, warĩ ruo. It was difficult. Ona caitani akĩaragĩria mũndũ akwĩra ona angĩkorwo we nĩwe ũtũraga irabu-inĩ wika, we ũtũraga wĩna irabu-inĩ rĩ, na acio nĩ makua rĩ, we whom are you? Onawe no Onawe wĩ njĩra. Wĩ njĩra. Cio nĩo marĩ innocent, nĩo aciari marendete mũno. We nĩwe agĩrĩire gũtuĩka a good role model mũciĩ, nĩwe agĩrĩire kũhika ũgĩe Being the mũciĩ. first born, yeah. Nĩ ndagĩrĩire kũhika, ndarĩ na maũndũ ma stigma nene mũno, tondũ niĩ ndagĩrĩire gũka ũrĩa mũirĩtu akĩrathimwo na mũthuri wa kũinũkia mũciĩ. Hau nĩ ndamba ndabutwo ithabu-inĩ rĩu na ndĩna ciana Nairobi. Nĩwona? Nĩ rĩu hau he kaũndũ ũrarorwo kacha-inĩ. Wĩra wakwa naguo nĩ ũcio wa irabu-inĩ. Rĩu wĩra Atĩ waku nĩ mũngĩnjetha irabu-inĩ. Saturday ndingĩoneka, ndĩ mũrĩu, ndĩ toro. Rĩu mbeca wathũkũma rĩ, ũranyua mbeca ici kana nĩ andũ marakũgũrĩra? Niĩ maica makwa hingo ĩyo kwarĩ mbeca, ũhutie ciringi yakwa na ciana ciakwa nĩ ndĩthomithia. Rĩu koguo nĩ kũgũrĩrwo. Ona wĩra wa mũnene wakwa hingo ĩyo rĩ, ĩyo ici. Wagũra cuba inya ithatũ nĩ cia gũcokia. Kana ndĩmũgũrũkie njũrage. Oh, ũgacokia rĩu ũgacokerio Ona mbeca njohi rĩ iria. tũtiathiaga mũno kũnyua Aca. ta gũcokia njohi. Oh, rĩu wereherwo Watonya cuba kĩrabu. ta ithano, ũrĩ ũkũnyua ĩmwe icio ingĩ ũcokie. Watonya kĩrabu rĩ, best friend yaku ĩbatiĩ gũkorwo arĩ waiter. Kĩndĩ atĩ tondũ nĩ ũnyitaga microphone ũkaina atĩ ũmũrore manyira. Aca. Ĩhĩ, nĩ be friends with her. Tondũ nĩwe nyita mũcuba ũngĩ haha ũmwe. Na wona mathiĩ kũina othe mandigĩre njohi metha-inĩ, maiyũrĩtie metha-inĩ, ngoya ĩmwe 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 ĩmwe. Ũgacokia ũkarengerwo i mbeca. Mbeca. Matikũmenya. Matinegenage. Ũndũ ũrĩa warĩ funny hingo ĩyo ndĩna ciana ciĩ nini, niĩ ndũngĩangereire njohi nyue itarĩ mbeca. Aca. Ũ. Atĩ mũngũrĩre njohi itarakĩenda. Enyua njohi o igĩrei. Ngũrĩra njohi nyue ngainũka ngakua ciothe ngatwara counter-inĩ, gũrai ĩyo ĩngĩ. Rĩu ngũrĩra ĩyo ĩngĩ Ũgacokerio tũnyue. mbia. Ndĩna Rĩu ũguo mbeca. nĩguo warera ciana. Ĩĩ, kĩa hinya. Njohi hingo ĩyo ndiendete njohi. Rĩu Njohi mĩthako. ndoka kũnyua thutha mũtheri wega. Ũrĩkĩtie kũrera? Ĩngĩũka kũrĩkia kũrera rĩ. Oh, nĩguo rĩu wanyua nĩho ndoka njohi wega kũnyua biũ. Biũ. Niĩ kwĩ mũndũ kũigua ndanyuaga, ndagũragĩrwo njohi ngathi kũrĩrĩra kĩoro. Nĩkĩ? Ma rĩu Ngwĩka atĩa Ngai? Gũthaitha Ngai. Nĩ ũrĩa ũnyuire na Ĩhĩ. Thĩna ũrĩa ndigĩte gwakwa na ciana ciakwa njoke nĩ njohi marangũrĩra na ndirĩ na Oh, alternative. ĩĩ. Na he kaũndũ ndĩrerĩte Ngai hingo ĩmwe back in 1993. Nĩ ũndũ wa situation iria ciakoragwo kuo. Niĩ by the way ndũrĩte ndĩ mũhoi Ngai ona hingo ĩyo ndĩragerera macio mothe. Nĩ ndirikanaga twĩna wa ng'ĩũ na wa itherũ na wa mũciĩ. Twanyitanaga moko tũkahoya. Na twahoyaga na ũrimũ witũ harĩa ũrimũ wakinya. No nĩ twahoyaga Ngai biũ. Nderĩte Ngai nĩ ndarega ũici, nĩ ndarega ũmaraya, na nĩ ndarega thĩna. Gatagatĩ ka indo ici ithatũ rĩ, I want a way forward. I want a solution to my life. Okay. Rĩu Ngai nderĩte, na ndamwĩra Ngai rĩu hingo ĩyo ndĩ kĩrabu. Ngai ũmenyage twarĩkanĩre ndige ndikahũra ũmaraya na ndirĩ mũici. Na ndirenda thĩna. I want a solution there. Rĩu mĩthako wakinyania kũ na mĩthako? Mĩthako nĩguo ũroka kũnjoya hau nĩho ndagĩra rĩtwa comfortably. Rĩtwa rĩa Wakarĩndĩ Ngai nĩ arĩrathimie. Ĩĩ no ndacoka kuona kweri ta Sara wa Iburahĩmu acenjia rĩtwa rĩa Sarai nĩ arathimire nĩguo kĩrathimo gĩokire. Rĩtwa rĩa Sarai rĩtirĩ kĩrathimo. Niĩ rĩtwa rĩa Koimbĩ Kĩhagĩ rĩtirĩ kĩrathimo. Okay, rĩu Wakarĩndĩ nĩrĩo rĩoka Wakarĩndĩ na nĩrĩo kĩrathimo. rĩũkĩte na kĩrathimo. Ĩĩ, rĩu tiga mũthako ũrĩa wa KBC rĩ, nĩ mwacoka gũthaka mĩthako ĩngĩ? Kĩhenjo twathaka CD hakuhĩ ciake ciothe. Oh, ũrĩ ũgĩ cast Gwĩ kĩrĩa-inĩ ciake. kairĩtu kwĩ thakĩte ndĩ mũikamba ngĩaria gĩikamba. Ũkaria gĩikamba? Kĩhenjo 4 ya ya kĩhenjo 4 ngoretwo ndĩ mũikamba. Kĩhenjo 5 ndĩna gakuo kangĩ gakwa ka ngoroba. Kĩhenjo 6 ndĩ kairĩtu ga cukuru ndĩna uniform. Kwanja ĩyo ndathakire nyamũ ĩyo yarĩ ĩtagwo mbwe ĩyo ya gũthiĩ ithaka. Mũirĩtu wakwa amĩkorire harĩa ndaigĩte twathakanio nĩ agoka kamwe tũthiĩ nako. Makĩthiĩ makĩrora makĩrora ndimenye. Rĩu Sunday rũcinĩ ndĩna hangover ciakwa rĩ, ngĩigua ndĩrwo we mum mum, ngĩrigwo kana ndĩrahĩtirio ndĩ mũrĩu ndetwo ũguo nĩkĩ? Aki mum you can't be serious, nĩkĩ ndeka? Yaani mum unaweza kuwa tukawa hata mdogo kunishinda. Mũirĩtu wakwa e class 7. Ĩĩ. Okay. Ndamĩthakĩte wega biũ. Wow. Harĩ ĩngĩ bado ya kĩhenjo thakĩte ndĩ gacũcũ ka mĩaka 90. Kĩhenjo 15. Ĩyo thakĩte ngaruta gacũcũ exactly. Mũrona harĩa gaka nĩ gacũcũ. Ĩĩ. Okay. Na rĩu thutha wa mĩthako ya kĩhenjo nĩ ũrutĩte? Nĩ ndĩ yakwa ĩtatũ. Okay. Indo ciene. Ngari ya kweha na hurute ĩthiĩte gũthĩnia mwĩrĩ. Icio nĩ ciakwa ithatũ. Okay. Ciĩ YouTube-inĩ kana? Not yet. Nĩ hingo ndĩragĩrĩ ngũciĩkĩra YouTube. Nĩ kũ ĩĩ wendagia ciĩ CD? CD itiragĩthirie rĩu nĩguo ndĩrenda gũciĩkĩra YouTube-inĩ. Okay. Tondũ ndĩrendaga though I'm a very good composer ya mĩthako. Okay. Na rĩu nĩ ndĩrĩ na kĩoneki harĩa nguonera mbeca cia shooting. Nĩ ndĩrenda gwĩkĩra content ciakwa on YouTube. Nĩ ndaheirwo contract nĩ Inooro kũmatwarĩra mĩthako content ciakwa. Rĩu nĩ he andũ nĩ mbeca ikwamĩte no Ngai akĩrĩ gĩtĩ-inĩ. Ĩĩ. Wow. Koguo rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩthako rĩ, mũthako hihi nĩ wanakũtwara handũ ũtarĩ weciria? Wega. Nĩ wanagũtwara kũndũ kũraihu? Nĩ thiĩte State House nĩ ũndũ wa mũthako. Ndithiĩte nja ya Kenya as much no, no within Kenya I've performed mbere Njenga wa Karume nĩ mũrata wakwa mũno. Okay, okay. Ndamũthekagia. FT Nyamũ andoraga agatheka. Tiga FT, mheshimiwa wa gwitũ mũtigairĩ Ngai Mĩcuki Ngai amũige handũ hega rĩ, anyendete. Andora ũguo akambĩrĩria gũtheka. No ũini, no, I mean, no mĩthako. Mĩthako, tondũ nĩ ndetagwo kũndũ kũingĩ. Ndanetwo kũndũ kũingĩ ngaperformera andũ anene. Ĩĩ. Okay. Na makanitha-inĩ bado. Wow. Na tũkĩambĩrĩria nĩ ugire hihi ndwathomete, no ũrĩa ũngĩendire nĩ wakinyanĩirie gwĩ ciana ciaku. Ciana ciaku nĩ ithomete? Onokorwo nĩ ũgĩcithomithĩtie na mathĩna? Wakwa nĩ mathomete. Niĩ ndathomire ngĩrĩgĩra gũthoma form 5 na ngwenda kwĩra mũtumia wothe harĩa ũrĩ atĩrĩrĩ, mwana mwĩroreri wothe ta thikĩrĩria haha, mwana ndathomaga nĩ ũndũ wa mbeca iria ciĩ bengi. Mwana athomaga nĩ ũndũ wa wendi wake we mwenyewe gũthoma. Nĩguo. Na kwĩrutĩra kwa mũciari na gũturia maru. Nĩ tondũ ciana nyingĩ cimũigua ikĩhĩtũka, ihĩtũkaga ciana cia thĩni. Nĩkĩ? Tondũ Ngai arĩmaga na irio iria nduhu. Mwana wa mũthĩni athomaga nĩgetha rĩtwa rĩa Jehova rĩkagocwo. Nake mwana wa mũndũ wĩna mbeca nyingĩ athomaga nĩgetha mbeca iria ikaganwo. No mwana wa mũthĩni nĩ athomaga. Niĩ mwana wothe wakwa nĩ irundurĩtie. He thiri ndagĩire. Thiri yakwa twahoyaga mũno. Nĩ ndatũrĩte hoete Ngai mũno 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 igũrũ ciana ciakwa. Na hingo ĩmwe ndĩ Mathare ngĩra Ngai aya akwa matikũnyua bangi gũkũ, matikũnyua ndawa cia kũrebia, tondũ nĩ wona harĩa Nigeria nĩ harĩa. Ndacoka ndathiĩ Kosovo. Ndauma Mlango Kubwa ndathiĩ Kosovo. Ĩĩ gũikara. Ĩĩ gũikara kuo. Na rĩu tũtwĩkagĩria harĩa no harĩa Nigeria hendagio ndawa cia kũrebia nĩ ũronera ciana cia andũ hau. Nĩguo. Na rĩu nĩ mwanake wakwa athomagĩra Eastleigh, athire Eastleigh High day school but he was so bright. Arĩ mũgĩ mũno. Ngai ndamwĩrire, nderire Ngai ũyũ ndakũnengera. Wĩrĩithĩrie. Niĩ ndikoragwo mũciĩ, ndingĩoneka kũmahe discipline. Ona kũmarugĩra kaingĩ ndionekaga, no nĩ atĩrĩrĩ, Ngai wĩrĩithĩrie aya. Na Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ ciathomi ithomete. Mathomete, my son nĩ graduate athomeire Catholic University. Haiya, ĩĩ. Ti niĩ, niĩ ndirĩ ndeka harambĩ. Listen to me ladies. Niĩ ndirĩ ndeka goat eating kana harambĩ kana andũ aitũ makĩendia mbũri atĩ gĩcimo wa Nyambura athome. Wow. No arata tawe wanakirwo kanjia rĩu ndagũkaĩrwo kanjia ke ngiri cithano thiĩ ũkeyarĩrĩrie. Na niĩ ndirĩ ndatwara ngiri twendi cukuru inyitanĩte. Nĩguo. No nĩ cithomete na Nĩ ikarĩkia. mathomete. Nĩ My Ngai. son ekĩte computer engineering Catholic University. Wow. Eh, Karo nake kie beauty nĩ expert wa kĩongo na beauty ciothe ena diploma. Twins yakwa mwe Mahanaim College areka mass communication, ũcio ũngĩ arenda gwĩka computer design, ekĩrĩa fashion and designing. Eh, andũ acereirwo ũcio. Ĩĩ. Nao othe nĩ actors ta rĩu acio twins acio matha nĩ actors na nĩ aini ta niĩ. Na nĩo makoragwo praise and worship team ya kanitha itũ. Okay. Rĩu nĩ wacokire ũkĩhonoka. Yes, hau nĩho ngwendaga tũthiĩ. Yes. Rĩu wĩ mũhonoku, rĩu nĩ watigire ũhoro wa Kristo nĩ kũheo kĩndũ. mwathani. Amen. Ngai akĩenda gũkũhũthĩra rĩ, wĩ wake ndũkora. Nĩguo. Njogu nĩ ĩrathagwo ĩkauga ndĩgũkua, ĩgetũra yũrũraga na mũguĩ ũcio kinya ĩgecokia. Okay, niĩ nĩ gwakinyire handũ ngĩnyua njohi mũno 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 kinya gwatuĩka kinya wĩra ndingĩheka. Ah, ũcio nĩ agoka e mũrĩu, ũcio nĩ agacererwo. Na Ngai ngwĩre ndũkanemene tondũ gũtirĩ hau haratuĩka nĩ mũico waku no ũkorwo nĩ kĩambĩrĩria gĩaku. Tondũ ndanyuire kinya ũndũ ngĩkorwo kinya gwa gũikara ndirĩ nyũmba nĩ yahi no hena frustration ciatũma nĩ njohi ĩkuonagia atĩa atĩ tondũ gathĩna gaka nĩ goka rĩ wathiĩ kũnyua nĩ gegũthira. Gũtirĩ nĩguo mathĩna maingĩhaga makĩria. All the same kũrĩ last year June he my friend ikũgweta marĩtwa ndandĩkagĩra script cia gũtwara cia thenema ciake agatwara Inooro. Nĩ ta nĩ nĩ Ngai wonekanie tondũ hingo gwakĩrĩ work at home. Rĩu nĩ ndĩ kwandĩka script ngona rĩu ĩ nyũmba gũkũ ndaikaraga kanyũmba ka mabati rĩu nĩ kwĩna inegene mekĩra marwĩmbo na kũu so rĩu rĩ na irabu nĩ hinge no he my friend ũmwe ĩ na nĩ mũthaki ĩ kĩrabu ĩ ngũthiĩ gakona-inĩ ndĩhithe tondũ gũtirĩ andũ maraingĩra kĩrabu nĩ kũhinge irabu rĩu ona aya maroka maroka kũmeria mathiĩte na ndekũnjũria rĩu ndaikarĩte kĩrabu nĩ ndarĩkĩte ndathiĩte hau maita ta matano ũguo ngathiĩ ngandĩkĩra kĩrĩa ndĩrandĩkĩra ho ngarĩkia ndarĩkia ngatwarĩrwo ndwaragĩra akandĩha mũthenya ũcio ũmwe ndaririkanaga that should be the week when I celebrate my birthday. Ngĩandĩka rĩu mũndũ andĩkaga kaboeka ũgathiĩ kũ refresh ngiuma na thimũ tĩ ndathiĩ kũgũra credit ndĩ na hau nja ngiuga na githĩ birthday yakwa ti ya wiki ĩno ngĩrora ngĩona rũciũ nĩ birthday yakwa. Tomorrow is my birthday. Nĩguo ngeretie gũtiga njohi ngaremwo. Ti atĩ ndanyuaga nĩ kwenda. Ngĩcoka harĩa ngacoka ikarĩ o kanini hena ĩngĩ yarĩ counter-inĩ yarĩhĩtwo nĩ mũndũ anga tarĩ ngĩnina ĩno. Ndamba gwĩciria nĩgetha ũthiĩ ũkahonoke. Ndamba gwĩciria ndaikara ũguo ndeciria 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 ndoya maica makwa ndahingũra kuma page one thiĩte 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 ndĩ nyika. Ngĩũkĩra ngĩra mũirĩtu ũcio kũi Njohi ũtarehe mbeca ici kũrĩhĩtwo, ũrehe mbeca icio ndikũnyua. Ngĩnengera mbeca ngiuma, ngĩthiĩ nyũmba. Ngĩrĩra mũno mũno mũno, ngĩthaitha Ngai. Ndikwenda birthday yakwa ĩkũrũge ngĩnyuaga njohi rĩngĩ maica-inĩ makwa, nĩ ndarega. Nĩ ũĩ kwarĩ kĩndũ 5 na ndiakomire ndararĩte ndĩ mũrakaru. Ndararire ndĩ mũrakaru, ũraigua mũndũ mũrakaru? He kanitha ndathiaga morning glory rũcinĩ. No ndathiaga kanitha no ndiendaga service tondũ wathiĩ kanitha rĩ, hingo ya service andũ marakuonanĩrĩria mũrebi nĩ okire. Nĩ wona cetani ngoro nĩ akwaragĩria akona akonia ndũrendekana. Rĩu ndarokaga Sunday, mũndũ ũyũ okĩte kwĩ Jesũ ũtukũ, niĩ ndarokaga rũcinĩ ngehoera. Mũthenya ũrĩa ũkũhonoka nĩ wa Ndarokire kuo gũcokeria Ngai nga it was on a Wednesday morning. Wednesday nĩguo wahonoka. Ndaroka kuo gũthiĩ kwĩra Ngai, ndamba kũrĩa kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ mĩaka ĩyo ũnginyanĩirie. Tondũ nĩ ndaire itarĩ toro ngaririkana ng'ania nĩ akuire. Ng'ania magĩkua nĩ mũkingo mabuatanĩte ũguo. Mũkingo ũhana ta wariganĩire. Ngatara andũ arĩa makuĩte nĩ mũkingo othe. Ngona yes. Ngacoka ngona angĩ makuĩte nĩ njohi. Niĩ ndĩho. Ngona ciana, yani ngona ũrĩa ngatara wega ũrĩa ndatara ngona wega wa Ngai wothe. Ngiuga rũciũ ndikahutia njohi, ngathiĩ kanitha njokie ngatho njũke ngome na ndikenda kũũrũra. Rĩu nĩ woka nĩ wacokia ngatho Ndathire kanitha-inĩ, pastor arĩ o kũu nake. Ndathi ndahoire mũno ngĩcokeria Ngai ngatho ngĩcoka ngĩka pastor. He mũgambo wanjarĩirie. Ndahoire ta ithaa igima. Ngĩthiĩ ngĩra pastor ta hoera honoke. Amakire. Mũno. Agĩkũhoera. Akĩhoera. Ũkĩhonoka. Na Waiga thutha- hĩndĩ ĩyo nĩ last year? Last year. Hihi koguo wĩna mwaka kuma wahonoka. Mwaka ũmwe. Rĩu ngũrani ya kũhonoka na hĩndĩ ĩyo ũtarĩ mũhonoku nĩ ũrona ngũrani nene? Ndĩrirĩte ndĩriraga kaba ingĩahonokete tene. Nĩ Tondũ kwĩ thayũ, gwĩ gĩkeno. Gwĩ thayũ, gwĩ gĩkeno na kwĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩ kũrĩ kĩrĩgĩrĩro, kwa Ngai nĩ kũrĩ kĩrĩgĩrĩro. Nĩguo, nĩguo. Atĩ ona thaa ici akorwo itarĩ, no nginya ngagĩa rũciũ. Amen. Hena rũciũ. Ĩĩ, thengiũ mũno wa Karĩndĩ nĩ ũndũ wa kwĩtĩkĩra kũgayana rũgano rwaku na ithuĩ. Ndũgĩtũrĩkĩrĩrie na kamũthako kamwe onakorwo no ka ndagĩka ĩmwe ũngĩkorwo kana gũkenia mũno kana karĩa ũĩ kana kachi andũ mũno nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Oh. Rĩu ngũmwĩra atĩa nyambe ndĩmwĩre ndĩmwendete na mũndũ ũcio wĩna ngari yake ndũgatinde ũkĩmaka thikũ ici mĩkora nĩ ĩingĩhĩte mũno na gũtarĩ mĩkora kwĩna andũ makoragwo magĩciria atĩ mahana o kũiywo nĩ kwĩ andũ makoragwo mahana kũiywo wathiĩ wa park ngari yaku harĩa nja tiga gũtinda ũgĩthumbũka atĩ ka tiraki nĩ ũkũgiĩka na ndũiguanĩra handũ ũtinde ũgĩthumbũka nĩ ngari rĩ kuaga wheel spanner haha na gatwero wagimĩka paki ũkohora kũgũrũ ũkagaragaria ũgathiĩ supermarket ũkagũra indo ciaku ũkagaragaria ũgacoka ũkoha kũgũrũ gwaku waingĩra mũkawa Ũkagaragaria kũgũrũ. Tiga ũtinde ũgĩ- kwĩ andũ me phobia ya kũiywo ĩyo nĩ ndawa ya mũndũ wĩ phobia ya kũiywo na rĩu ũngĩkorwo nĩ phobia ya kũiywo ũrenda cimarĩage kũ na no makĩ na kinya hingo ya Jesu kwarĩ na cia mambanĩirio nake ĩĩ Wow, mwĩroreri wa Divine Television Network Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũcereirwo nĩ mũthaki comedian wĩtagwo wa Karĩndĩ. Nĩ atũhe rũgano rwake, rũgano rũkũihũire mathekania, rũgano rũkũihũire gĩthomo kĩingĩ, na nĩ twakena mũno mũno wa Karĩndĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcerera na na friend yakwa kũgayana. itanagweta mũtumia onake ũnjĩtaga mũvini arĩa manyonaga Inooro TV na YouTube hena mũtumia wĩtagwo Ruth Bua a young girl producer wa Advanced Pictures nĩ tũteithanĩtie nake mũno na rĩu ũngĩthiĩ YouTube nĩ ũkũnyona Advanced Pictures twĩna Ruth Bua na kĩbindi gĩtagwo cia mĩciĩ ngĩtwo nyina wa Wariara gatumia ko gekoru mũno kamũrebi gatarĩ formula gangĩ kũngĩ ndĩ yes, YouTube ũngĩnjĩra nĩ ũkũnyona kwa Advanced Pictures. Wa mũndũ angĩenda gũkuona rĩ, angĩkuona atĩa? Niĩ mwenyewe Ĩĩ, namba ya thimũ. Namba ya thimũ Ĩĩ nĩ ndĩ namba cia thimũ nĩ ndĩ 0726 053 459 0726 053 459 na Facebook njĩtagwo Wakarĩndĩ na nĩ ndĩ namba ĩngĩ ya thimũ 0114 85 95 09. Thank you so much. Ah, ũcio nĩ wa Karĩndĩ, nĩwe ũgũtũgeneire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo kuoya ihinda rĩaku kwĩrorera rũgano rwa wa Karĩndĩ. Ĩno tabarĩra ĩtagwo Riri wa Mũtumia, na niĩ njĩtagwo Reverend Lilian Young. Ngai arokũrathima. Goodbye. Divine Television Network USA is the best place to be. We inspire, empower, and educate. We build and nurture community and transform our world by ministering to the needs of all people, bringing healing and wholeness to the hurting and heartbroken through the love of Christ. Divine Television Network USA, a place of hope.